Thengiũ na ngatho nyingĩ nĩ ndĩrakũnyita na njĩra njega ndĩ gũkũ mwena wa gĩcũa-inĩ kaunti ĩno ya Mombatha, na kũrĩa tũragĩthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria uge na mawoni ma mũingĩ megiĩ gũthomwo kwa bajeti mũthenya wa rũciũ, nĩgetha tũkĩigue o makĩrĩ na matanya marĩkũ harĩ bajeti ĩrĩa ĩgagĩthomwo mũthenya wa rũciũ, akĩrĩo nĩyo bajeti ĩrĩa ĩkĩrĩ nene mũno gũgĩthomwo gũkũ bũrũri-inĩ. Reke tũigue ũrĩa marakiuga. Njĩtagwo Kariuki bũrũri ũyũ wa Kenya gũkũ Mombatha. Matanya makwa ma bajeti ĩno ĩroka nĩ ahũri biacara ya nini marorwo na biacara ĩyo na makorwo makĩrorwo nginya maũndũ-inĩ mao ma mĩrutĩre wa wĩra, magoti magũithio. Nĩ megũteithĩrĩria nginya gũkũra kwa biathara ici nini na gũciũkĩria, tondũ biathara magoti nĩ makoretwo makĩhũra biathara ici nini na igakorwo nginya ikĩgwa kabisa, na tũrore nginya kũrera mawĩra tondũ mawĩra nĩ maragwa nĩ ũndũ wa magoti maya mekuo. Magoti nĩ manene mũno, nĩ maingĩ mũno, nĩ marahinyĩrĩria mũruti ũyũ mũnini wa ũyũ mũruti wa biathara ici nini aroro mũno. Ihinda rĩrĩ reke njuge biathara ikoretwo ciĩ nditũ mũno, especially kũrĩ ithuĩ aruti a biathara, tondũ wa maũndũ maya ma nginya aigithia nĩ maretigĩra nginya kũigithia nĩ ũndũ wa magoti marĩa me kũndũ gũkũ. Magoti nĩ maritũ nĩ ũndũ nginya wa magoti marĩa mekĩrĩtwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ nĩ maingĩ mũno, nĩ maritũ. Kwa majina naitwa Daudi Otieno, mkaji wa Mombasa, lakini hatuna matarajio mengi kwa sababu tunajua mambo ni yale yale. Ingekuwa kwamba maoni yetu kama Wakenya yanazingatiwa kama kawaida, tungetarajia rais katika bajeti yake angewekeza zaidi katika sekta ya elimu, kwa sababu elimu ni nguzo muhimu katika jamii na pia inachangia hata taifa kuweza kupata wataalamu wazuri. Sasa hivi kuna shida katika safu ya elimu. Hata kama mnavyokumbuka, hivi majuzi serikali ilituma shuleni pesa kiwango cha chini mno, kiwango ambacho haiwezi kikafanya sekta ya elimu kuweza kudumu. Kwa hivyo matarajio yangu makuu ni kwamba katika bajeti ya kesho tuangazie pakubwa sekta ya elimu na sekta ya afya. Kwa marĩtwa njĩtagwo Brian Njoroge kuma kaunti ya Mombatha. Kĩndũ kĩrĩa niĩ ndĩrauga maũndũ ma bajeti ĩyo nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ngwenda thirikari ĩno ĩrore maũndũ maitũ hau ha irio na mũno hau ha gĩthomo. Andũ nĩ mathomete gũkũ nja, no mawĩra andũ matirona. Alafu na igoti bado, igoti nĩ rĩrongererwo no andũ ti akenu no ũndũ wa mũhuko. Igoti rĩrongererwo no mbeca ciraingĩra mũhuko, mbeca ciraingĩra ciumĩte. Ũkeyũria atĩrĩrĩ, ũrutani rĩu ta mwanake rĩ ngwĩhaka atĩa? Igoti nĩ rĩrongererwo rĩenda gũkũra, ũkũnjĩra rĩu thirikari ĩno ĩrenda tũkũre atĩa? Na handũ harĩa ngwenda matikahutie mũno, it is about health and capitation ya thukuru, tondũ kĩndũ gĩa bata ciana nyingĩ tondũ ici cia grade 10 citiathire thukuru, na budget ile inahudhuriwa na thirikari ĩno hao marahudhuria budget ambayo hata haiguzi mwananchi vizuri. It does not bring up the mwananchi in a good way. At least people, they are supposed to, the government is supposed to build the people, no how matira yako guo. Thengiũ na ngatho nyingĩ, ngwĩciria nĩ wakĩiguĩra uge na maoni ma andũ a gũkũ kaunti ĩno ya Mombatha magĩkiuga nĩma rũciũ no makĩende kĩrĩa mangĩenda kĩrorwo mũno ũhoro wĩgiĩ ahũri biacara aya nini matigagĩkorwo makĩongererwo magoti maingĩ, nĩgetha magĩkorwo na ũhũthũ wa gũkĩruta biacara gũkũ bũrũri-inĩ na nĩguo kũgacĩrithia wonjoria. Ndirĩ na mangĩ, ngũcokia mwaro na kũrĩ we studio handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha. Niĩ njĩtagwo Francis Madi. Thengiũ mũno Francis kuma kũu kaunti-inĩ ya Mombasa nĩ gũtũrehera uge wa aikari a kũu, onao magĩthiĩ na mbere na gũtarĩria matanya mao megiĩ bajeti ya mwaka ũyũ tũrorete wa kĩgĩna. Ruth, rĩu nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria na ngwenda warĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ wa mbere ũtwĩre kana nĩ tũkoragwo na nyũmba cia kũigana cia gũkomborithia, na wa kerĩ ta rĩu thirikari nĩ yambĩrĩirie kĩgĩna gĩkĩ kĩa mwanya gĩa gwaka nyũmba cia thogora wa thĩ. We wĩ ta mũigithia rũhonge-inĩ rũu, he ũndũ mbeca icio cirateithĩrĩria kana no otoguo Mutahi augire iria cikoragwo cikĩigwo keheri cia andũ ethĩ citikoragwo cikĩmateithia na njĩra ĩrĩa ciagĩrĩire? Ũhoro ũcio ũramũhutia atĩa wa thirikari gũkorwo ĩgĩaka nyũmba cia thogora wa thĩ? Nyambe njui ũhoro wa nyũmba cia thogora wa thĩ. Kĩndũ kĩa mbere ingĩamba kwĩyũria nĩ cirakwo kũ? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩa mbere ingĩamba kũria. Torĩa niĩ njugire kũrĩa nyumĩte,
na kuria njikaraga na uria gukuhiriirie Nairobi. Kiuria kia mbere ni cirakwo ku? Mbia ici ciraka ri cirauma ku? No urariha? No urarengwo? Baita iria kagia nacio nyumba icio ciarikia gwakwo ri ni iriku? Niĩ ndarandĩngwo mũcara-inĩ wakwa rĩ, mbia icio rĩ, nyũmba icio na ndarĩha rĩ, ngateithĩka rĩ? Na kĩũria kĩa mbere nĩ nyũmba ĩyo ĩrakwo ku? Thirikari ĩna ithaka cia kũigana cia gwaka nyũmba cia kũheana? Tondũ akorwo nĩ cikĩagĩrĩirwo nĩ gũkĩheanwo. Ũndũ wa kerĩ, ndirona ta twĩna nyũmba Nairobi rĩ, tũtingĩigania. Kĩũria nĩ tũgwaka atĩa? Tondũ niĩ recommendation yakwa ĩrĩa ingĩra thirikari nĩ atĩrĩrĩ, handũ ona hakuga atĩ nĩ ĩraka nyũmba affordable rĩ, iria ĩrĩhagia aruti a wĩra rĩ, gũkĩra andũ a njũa kari rĩ, nehe ene mĩgũnda arĩa me informal settlements-inĩ arĩa maikaraga kwao. Tondũ gũkũ nĩ kũrĩ andũ ihumo, for example Dagoretti rĩ na Kangemi rĩ, nĩ kĩhumo kĩao. They are ancestral homes, they are freehold title holders. Maumire Kiambu, mĩgũnda yao ĩgĩũka. There are so many issues about historical injustices. I wouldn't want to touch on that. Andũ aya maikoragwo nĩ mabengi maya manene kana mabengi ici nini microfinances rĩ, cingĩheo mbeca rĩ, cihe ene mĩgũnda rĩ, make nyũmba rĩ, andũ nĩ mekũigana. Tondũ rĩngĩ kũu tũikaraga rĩ, kana gwitũ icagi-inĩ twagĩte gwaka tondũ tũtirĩ na mbia cia gwĩka atĩa, cia kũigana. Na kĩũria kĩnene kĩu nĩkĩo ndĩrenda ingiuga, twaka nyũmba ici affordable rĩ, itarĩ icio gũthiaga kũgweta rĩ, nĩ a magaikara. Ruth, nĩ njũĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno tũtanahutia guoka nĩ ũhoro wa ũrĩa rũhonge rũrũ rũrahutio, no ndagĩka ĩmwe tuge ciugo ciaku cia mũico nĩo tũrĩtwarithia ndereti ĩno na mbere hĩndĩ ĩngĩ. Niĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, finance bill ĩno rĩ, ĩkũ affect mũndũ wa kawaida na maũndũ merĩ. Ũndũ wa mbere na ngirimiti iria ciĩkĩrĩtwo ciĩkĩrĩtwo the compliance cost of business na mbeca iria thirikari ĩkoragwo ĩgĩtia andũ. Na ũcio nĩ ũndũ ũmwe mũndũ wa kawaida agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrwo ũhoro wa ma. Now, gĩa kerĩ nĩ expectation, kĩrĩa andũ metereire. Magoti maya mongererwo ũguo, mũtũrĩre wa mũndũ wa kawaida rĩu nĩ hĩndĩ ekũrĩa thĩna kĩa biũ. Tondũ we nĩwe ũgũcokerio magoti mo mũndũ wa thĩ, mũndũ wa kĩrathi gĩa gatagatĩ na mũndũ wa thĩ, kana nĩ gwaka ũrakomborithia nyũmba, kana wĩ sector-inĩ ya mbeca, digital mobile financing and all that. We nĩwe ũroka gũkua mũrigo ũcio. Thank you Ruth. Mũtahi ndagĩka ĩmwe tu na ndũgakĩrie ciugo ciaku cia mũthia. Niĩ ngwamba njokerie ngatho mũndũ wothe kwanja ũnyitagĩrĩra mbeũ njĩthĩ, mũndũ ũcreataga employment harĩ mbeũ njĩthĩ. Ta kũrĩa gwitũ he mwanake ona nĩ andũmire anjĩra he surprise yaku ĩno mwĩna Haron ũkoragwo kũrĩa nĩ tugaga nĩ itũra rĩa iria na ndũma. Rĩu nĩ ngĩtũmirwo na yogati kuma kũrĩa Kware ũyũ ya coffee na lemon biscuit rero he Haron Njoroge na nawe tagwo Patrick Thiong'o wa Wambũi. Njoke ngeithie baratha tũkoragwo nayo ya mbeũ njĩthĩ, koragwo harĩa Hambũrũ wa Beauty, tongoretio nĩ Mũkũrũ-inĩ Trending na acio angĩ othe mamwe na acio angĩ. Na ũmere ti na ũru nĩ ũndũ wa mathaa ũrĩa matũteng'eretie. Reke twambe tũthiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio nĩgetha onake Haron akorwo akĩrĩkia na ageni arĩa tuma nao mũkĩra ũcio. Haron, nĩ ngatho cia mwanya Gathoni, na ithuĩ tũtirĩ ũndũ ũngĩ no gũtirĩ harĩ tũgũkorwo tũgĩtiriha na Bwana Mbĩra na hamwe na Marũri. Bwana Mbĩra, twanjĩrĩrie nawe na hihi no gĩtũhe na njĩra nguhĩ tu tũrerwo twĩna ndagĩka ĩmwe matanya maku bajeti gĩthomo rũciũ na matanya ma rũhonge rwa akombithania. Thank you Haron for this opportunity. Magoti no mũhaka tũkĩrĩhe na tondũ magoti nĩtũgũkĩrĩha mahoya maitũ nĩ mbeca ici arĩa maracihũthĩra magĩcihũthĩre na njĩra yagĩrĩire. Tax paying is a must, but also the use of our funds. I think that's
hii ndio changamoto tuko nayo kubwa ati magoti maya mahũthagĩrwo atia. Our prayer is that thirikari nĩ gũthiĩ na mbere na kũhinga marima marĩa mekuo tondũ nĩ maingĩ tũkĩrwo marĩa mbeca cirorĩra. Mangĩnyihia marima macio nĩ magũtũhũthĩria mũrigo tũkĩrĩhe igoti na tutarĩ na ngoro ya kuga mbeca cikahũthĩka atia. But also I think kũrĩ membership nĩ compliance course na is andũ arĩa magũkorwo mena wĩra mũingĩ mũno bũrũri ũyũ nĩ ta mũrata wakwa haha tondũ no mũhaka ũkorwo wĩna consultant wa magoti rĩu tondũ imenya mawatho ma magoti mothe na ndwĩmenya wĩra ũrĩa ũkwenda kũrutwo na maũndũ maya no maracenjio mwaka. Rĩu predictability ya tax nayo ĩgakorwo ĩna thĩna kũrĩ andũ a biacara. Ndũngĩbanga mũno ũgĩe atĩ next year wĩ magoti makahana atĩa, no kũgĩe na ũndũ ũngĩ ũgũka. So it's kuhoya thirikari tũteithie gũkorwo twĩna predictability ya our tax payment. Okay. Thengiũ mũno. Njĩtĩkĩria tu ngũrie tu na ndagĩka ĩmwe ndĩraharakicwo gũkũ second 30. Rũhonge rwanyu rwa kombithania a mbeca no nginya ũtwĩre ũhoro ũcio kana nĩ wa ma, nĩ rũgwetagwo mũno rũkerwo nĩ rũhahithagia andũ mũno makĩria arĩa mekũrĩa thĩ mwa makombithia. Nĩ ũhoro wa ma kana nĩ mbica ĩtakoragwo ĩ ya ma na second 30? Ũkombithania wa mbeca nĩ ta wĩra wa gwĩta wa kĩ yageria gwetha hĩndĩ ciothe gũkombithania mbeca rĩ we kĩhonge kĩa andũ matakahota kũrĩha na kĩhonge kĩu gĩtigĩkorwo kĩna gĩkenera ũhoro ũyũ. And the unintended consequence ya gũkombithania mbeca nĩ atĩrĩrĩ kũrĩ andũ matakahota kũrĩha na andũ acio kaingĩ nĩ koragwo harĩ matarĩ na gĩkeno gĩa gũtuĩka atĩ nĩ makũgiana na mũkombithania. No mbeca ũngĩrora arĩmi anyinyi gũtirĩ andũ marahe arĩmi anyinyi mbeca nyingĩ gũkĩra ithuĩ microfinance. Ikundi cia atumia nĩ ithuĩ tũhete gũkũ makĩria ya mĩaka 40 bũrũri ũyũ, so tũtingĩtuĩka atĩ tũtiakĩte na tũraka mũndũ informal sector nginya mũndũ wĩ in employment. Okay. Thank you. Nĩ ngatho bwana Mbĩra. Bwana Maruri, rĩu nawe no gũtirĩha matanya maku budget ya gĩthomo nĩ tũĩ tũmaũndũ tũingĩ mũno tũrĩa twĩ budget-inĩ, no ũratanya kĩ na ndagĩka ĩmwe tu? Matanya makwa nĩ thirikari ĩrore yanjie kwĩrora na thĩiniĩ mbere ya rorete na nja. Tũngĩ focus tweherie kwĩ kĩrĩa tũngĩrogota tũrore on the expenditure side. Mangĩrora mũhũthĩrĩre wa mbeca toguo Bwana Mbĩra arauga maũndũ maingĩ nĩ megũcenjia. Koguo niĩ ngĩtiriha no njuge ona tũgĩthiaga na kũu kũrora nĩkĩ tũngĩoya kwĩ mũkenya ũcio ũngĩ mambe marore from the inside nĩkĩ mangĩhota kweheria kĩu gĩtarĩ necessary tondũ indo icio nĩ nyingĩ. Nĩ ngatho cia mwanya. Ucio nĩ CPA Raphael Maruri, nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma mathabu o hamwe na mũmemba wa ngwatanĩro ya eki ya mathabu bũrũri-inĩ ĩtagwo ISPAC, o hamwe na Wangarũro Mbĩra nĩ chairman wa ngwatanĩro ya aheani a ngombo kũrĩ biacara na arĩmi anini gũkũ bũrũri-inĩ. Ngwatanĩro ĩyo ĩtagwo AMFIK. Tũmacokerie ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ. Ndaigua mathaa matũhatĩka, no ndereti no ĩgũgĩthiĩ na mbere o ũrĩa thikũ irathiĩ na mbere, na ndiuma wika tuma na Gathoni wa Njihia. No mbere ya ndĩmũnengerete mwaro tũkũririkania atĩ tabarĩra ĩno ya uge no ĩgathiĩ na mbere mũthenya wa rũciũ, na no tũgakorwo tũkĩmũrĩka budget kuma mathaa ma rũcinĩ nginyagia ĩgathomwo. Gathoni muno Harun, na ithuĩ mũkĩra ũngĩ wa studio nĩ tuma na Ruth Gĩthaiga. Ũyũ nĩ mũigithia wa nyũmba cia gũkomborithia na agĩtũrire umĩte kũrĩa Kangemi, na ningĩ no tuma na Mũtahi Mũciri, nake ũyũ nĩ mwonjoria wa mĩtumba kuma kũrĩa Mũkũrũ-inĩ, na ningĩ no mũteti. Na Harun, nĩ waigua Mũtahi nĩ auga nĩ atũmirwo na surprise na njĩra ũguo ndamũrenga ngeithi ahota gũcoka na surprise yake, koguo na njĩra ya naihenya. Patrick Wambui, Mũkũrũ-inĩ trending, Ones Kamau, Deco, Moichopa wa Nduthi na andũ a Rũgĩ. Mũgeithĩke na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kwĩrorera ceceni Inooro TV na tabarĩra ya uge waku. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia, gĩa na mĩaraho mĩega.